Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nairutia, mũthenya ũrĩa kaunti ya Nyeri ĩtegete ũrĩ wa kũririkana ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Gavana wa Nyeri Kahiga akĩũria andũ kũhanda mĩtĩ makĩria, kuona ona thengia wa Nyeri gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa maĩ njũĩ-inĩ mĩaka ya ica ikuhĩ. Ngĩre andũ othe marĩ gũkũ na arĩa marĩ kĩeni gĩkĩ na arĩa marĩ Nyeri atĩ kwĩna bata mũndũ wothe ahande mũtĩ nĩgetha tũcokie rũĩ rwitũ harĩa rwarĩ. Nĩkĩo mũrona mabũrũ thĩinĩ wa kaunti ta rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ njũĩ citũ ciothe iraniara nĩ tondũ mĩtĩ nĩ yatemirwo irĩma-inĩ na tũtikĩrĩ na maĩ magakĩaga. Ikundi itiganĩte nĩ inyitanĩire na thirikari ya kaunti gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, arĩ nĩ hamwe na gĩkundi kĩa Dedan Kimathi Foundation. Mũrũgamĩrĩri wa kĩo wa Njũgũ Kimathi akiuga gĩkundi gĩkĩ gĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ milioni 30 gũgĩkinyĩrĩria mwaka ũkĩte. Gĩita tuta ito ya tuta 300,000 harĩ tuta ĩyo no mĩtĩ 20,000 twendirie. Ĩyo ĩngĩ yothe mĩtĩ seedlings 280 tũheanĩte mathukuru, police station, chiefs camps kwa DO. Nĩ morĩtie andũ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ona mĩciĩ-inĩ kwao, kuona noguo kĩroto gĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩngĩkinyanĩra. No njĩre a Kenya, mũndũ wothe wĩna kamũgũnda handa mĩtĩ 200 kana 100. Ũrĩa wĩna mũgũnda mũnene handa mĩtĩ 1,000 nĩguo ũhoro ũyũ wa president augire Kenya tũkorwo twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩtĩ tũkinyanĩria, na United Nations nĩ yugĩte bũrũri thĩinĩ wa thĩ tũkorwo twĩna 10%. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arũgamĩrĩri a cukuru ya kothi cia moko ya ndia marĩ hamwe na arutwo cukuru-inĩ ũcio nĩ manyitanĩte na kũhanda mĩtĩ 4,000. Mabande rĩu mĩaka 25 yakinya makauga nĩ twabandire mĩtĩ na mĩtĩ ĩrĩa twabandire nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa. Ũguo nĩ kũmonia tũramonia njĩra mathi na mbere na kubanda mĩtĩ. Cukuru ciothe na organization ciothe igeria kuhanda mĩtĩ at least kũgĩa na cover 10% in their compound. Nĩ mĩtĩ mĩthemba ngũrani ya matunda ĩrĩa mahandĩte nĩguo kũgacĩria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri wĩna mĩtĩ ya kũigana. Na mĩtĩ ya matunda tuga nĩ trees with an economic value. Nĩ mũtĩ ũrarora marĩa matũrigicĩirie na nĩ mũtĩ ũngĩmera itunda mwana akoya ona akarĩa. Hĩndĩ ya ũhandi ũyũ wa mĩtĩ, andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩ kũrĩ na mũgiginyano wa gwetha mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩkia mathomo. The technical courses zinatusaidia sana in application pale nje, because at currently it is our hands that do help us during work, na hatuwezi kuwa wote tunang'ang'ania ile kazi ofisi. Some of us have to go out there. Lazima tunahitaji engineer mwenye anatengeneza gari. We need people in the offices for ICT. We need people who will help us building in construction. We need people mwenye watatusaidia kutengeneza stima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.